Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Thutha wa Uhuru kwaria muthenya wa ira, Rigathi wa Gachagua as we speak nĩ mũndũ mũkenu mũno mũno. Nũĩ nĩkĩ? Uhuru atanauga Rigathi wa Gachagua ndakarumwo, team ya Ruto nĩonete kamweke kana kamwanya gakũrithania Uhuru na Rigathi wa Gachagua. Na thutha wa Uhuru kwaria, kamwanya kau nĩ karathingirwo. Karathingirwo atĩa? Ngĩcokereria thĩinĩ wa episode ĩno hena ũndũ very important ndĩrenda tũrore as we speak. Hena kaũndũ must go ageretie gwĩka mbere-inĩ na kaũndũ kau nĩ ka backfire. In fact as we speak must go ndangĩona toro gũthiĩ na mbere. Must go ageretie gũtindĩkĩrĩria tribes iria ingĩ mamene Agĩkũyũ, na nĩkĩo mũkaga na kaũndũ gaka andũ acio tribal ĩgetha gũkorwo kabira iria ingĩ against Gĩkũyũ. Kandi ĩyo nĩ mwamĩonete na kandi ĩyo nĩyo ageragia juu chini, no ũhoro ũcio as we speak nĩ ũgarũrũkĩte. Ũrendaga Agĩkũyũ makorwo me kando, ũguo nĩguo kũrathiĩ mwena wake ye na andũ ake rĩu nĩo marathiĩ mekorete haceke na kando. Nĩkĩ ũngĩrora thĩinĩ wa United Opposition, let's say about the big tribes, rĩu nĩcio ciambĩtie kwĩyũngania na rĩu megũcoka macokerwo nĩ tribe iria ingĩ nini. Taora kwĩna Western locked, Mount Kenya locked, na Mount Kenya na Western nĩkuo kũrĩ andũ arĩa aingĩ mũno. Ukambani locked, na Nyanza still, Githii remember Kisii na kũu ũguo kwĩ mwena wa Nyanza still nĩtuonie ũrĩa family ya Raila augire. So going forward nĩ mũgakora atĩrĩrĩ atĩ Nyanza ĩgũkorwo ĩlocked mwena ũyũ nĩ ũndũ wa Uhuru influence na nĩ ũndũ wa Kalonzo influence. As we speak nĩ tũgũthiĩ mũkĩonaga andũ arĩa angĩ kuma ndũrĩrĩ iria ingĩ makĩingĩra thĩinĩ wa United Opposition, tondũ gũkũ nĩkuo rĩu marona kwĩna ũtheri. Very soon nĩ mũkwambia kuona gwĩthiĩ ũguo. Now Kinara na andũ ake nĩo megũtigwo pembeni. Endaga Mount Kenya ĩkorwo pembeni nyiki, no rĩu Kinara must go na andũ ake rĩu megũtigwo pembeni menyiki, tondũ ena ũtha ici. Tell me ena okay, niambieni ena ũtha ici. As we speak mũndũ ũgwĩtwo Nelson Havi, president wa LSK, Law Society of Kenya, nĩ arizainĩte kuma UDA. Nĩ arĩa resignation ciambia andũ mabe kũresign kuma UDA, tondũ rĩu nĩ marona kũrĩa andũ marorete. Ũguo nĩguo kũrathiĩ na ũguo nĩguo maũndũ maikarĩte. Now njambĩrĩria nĩ ndamwĩra mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua nĩ mũndũ mũkenu mũno as we speak. Uhuru ũguo araririe na arauga atĩrĩrĩ atĩ andũ matikarumia rĩngĩ atĩ Rigathi wa Gachagua ndakahutio. Ũhoro ũyũ Rigathi wa Gachagua ndakarumwo, andũ ona thĩinĩ wa thirikari ĩno marekeirwo stop hau. Nĩ muonete akĩmanisha ũguo makĩaria no ire ng'ombe cia mbũri cia Uhuru, Gachagua nĩ ire wa Mũcomba nĩ ambĩtie story yo no ire mbũri cia Uhuru. Andũ acio othe rĩu matigwo matawa-inĩ, matirĩ na ũndũ wa attack Rigathi wa Gachagua naguo. So that order from Uhuru ĩreheririe ona mwena wa Ruto gũkĩrĩra kana kũruma Rigathi wa Gachagua. Ĩrwondwa kabisa nĩ ĩrameheria hau ũguo. Gũtirĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa kambĩ ya Ruto rĩu arĩgwetaga Uhuru, because Uhuru has shown his directions. From my point of view, andũ aingĩ me thĩinĩ wa kambĩ ya Uhuru, nĩ tuge andũ arĩa me kambĩ ya Uhuru kuma Mount Kenya region, ngwĩciria meciria mbere-inĩ atĩrĩrĩ no madendie Jubilee
na maigire Jubilee mambie kuvai nayo na mehithanie na Uhuru ni ro popularity ya Uhuru, but Uhuru ni ameheria in the equation. Goti handlu magidantia matigwo ru UDA as speaking within wa Mount Kenya region ona mundu reciagia ukana twa matungi tohwiri baro tungi turerira overe wa thosho gwa kwetwo kigweta orocio ni wathirira hau just because of one command from Uhuru Muigai wa Kenyatta. So as we speak, these guys are confused. They know very well nekoinuka marainuka dan nekoinuka marainuka. They know it nekoinuka marainuka. So aduta dede nyoro very soon mukwambia kuona kore mekorora aduta kangata ni koretwo 50-50 wanda amenyeka na kuri ari onao ni mukuona ru makia mwerekera kuri mekorora. You see now siasa Mount Kenya ni siasa Mount Kenya ru ni cia ru ni cie kitoria ni cie giwata it has aligned itself. Siasa Mount Kenya ni cie fagite ru direction ru nyonekanite andu ni marona turathio. So Rigathi Gachagua as we speak must thank Uhuru todo Uhuru ni area content kuri andu a united kuri andu a regime ino komuruma. He must be so thankful. And for your information kuri gano redo ni muthenya wa ira aya andu ni makoretwo makiaria aya andu ni maragia aya andu hi manacemania thiri aya andu manakome hamwe ni uthaka politics. You see ona kwaithania kwao I know that gitumi kiao kwaga gwika maundu maya tene ni matikahetũkwo ni events. Sometimes it's good take time undu ucio ndukahua ni tawahetũkwo ni event mauka magika undu ucio hingwa ria gubatie hingwa ria kwina pressure nene. As we speak must go is alone. As we speak kadi ciake citiraingirana. As we speak ndangihota guthii no unit opposition kugura andu thaa ici ni kuritu. Kadi zake zimegonga ukuta pu uthi undu angihota hakuna kitu anaweza. Maundu ni mamurituhire pio ti kwega uthi na thaa ici mundu ungimuteithia akageria kugura andu aremwo. Kwisha maneno. One thing togoria nene matira mwenda. Secondary andu matira mwenda Kenya matira mwenda. Third ni athukitie economy ya Kenya kila mundu amwe jenzi madamwenda mundu thini wa pesa batira mwenda meribu kila kitu. He won't survive. He nayo he won't survive. Ni amenya ni one time ni avaga indo ciake ainuke tene todo oguo neguo kuri na maundu maikarite oguo ageirwo kwa accept. You know what, it is what it is. Oguo neguo waikarite agemeni riu ni ngereke nyinuke todo andu ni maugetio. In fact mukwambia kwa alignment ya election sai ni mwaka 27 na igo riu irabia kuiga 2 years to election na igo alignment irabia kuiga. And so far ni mukwona riu thina wa election ya shikwa timu ino yothe ni kwambia guthima nyitanite kwiko ni kuri mbere north. Rigathi wa Gachagua raugire mbere north constituency ko athie kuvuruga na muthenya umwe. Let's wait and see. Tuone vile kutakuwa, tuone vile mambo itakuwa kwa ground. Woko ni kwa Kikuyu Podcast. Mwani manyu mwaliko inywe mwananatia. Thank you gamatino mwathime. Guys, it is what it is. Kwani iko nini? Thank you so much. God bless you.